Kana cigũkorwo ikĩhũthĩra ithurano-inĩ cia wamũrani gũtigĩrĩra nĩ ciatabania na njĩra ya waragania. Ciama nyingĩ ciĩranĩire gũtabania ithurano ici kiumia kiumia-inĩ twerekeire, ona gũtuĩka kũmwe nĩ kũrĩa mĩario ĩhũthĩkĩte gũtuithania arĩa mekũrũgama. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mweri-inĩ ũyũ nĩ wa mĩhang'o mĩingĩ kũrĩ atongoria a ciama makĩgeria gũtigĩrĩra gũtirĩ ũkuona ta hinyĩrĩrio ithurano-inĩ cia wamũrani. Akĩheana mwerekera wa kĩama kĩa Wiper, Kalonzo Musyoka augĩte marĩ na mũbango wa kunanĩra njũng'wa marĩ ta kĩama kĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, gũthondeka njĩra cia ũrĩa megũtigĩrĩra atongoria arĩa mathurwo kũrirũkia bendera nĩ atongoria marĩ na mĩri mĩrũmu. We have nominated Raphael Tuju to sit as a chair, and he will be assisted by the political party secretaries general. Shakil Abdallah will be with Tuju, and I know that ODM will have Sifuna, and Kioni will also represent Jubilee, and they will be sitting to look at those issues you mentioned, because we don't want to give advantage to our opponents. Kalonzo augĩte arĩa megũthurwo rungu rwa kĩama gĩake nĩ eharĩrĩirie kũmateithĩrĩria mbara-inĩ ya mweri wa kanana na gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia ũhotani. Who want to seek elective position on the Wiper Democratic Party movement's ticket, to encourage them and to tell them, we, whoever is given the ticket, we will fight for them like no other time before. Nakuo kĩama-inĩ kĩa UDA, ahũranĩri iturwa itiganĩte kuma kaunti-inĩ 34 matanyĩtwo gũcemania mũthenya wa rũciũ, kũrĩa magakorwo magĩthathaũrĩrwo mĩbango ĩrĩa ĩrĩho ya kĩama gĩkĩ ithurano-inĩ cia wamũrani. All aspirants participating in the nominations are advised to stand, adhere to these timelines and participate fully. The board emphasizes that any aspirant found in violation of the party code of conduct will be disqualified. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bodi ya ithurano ya kĩama gĩkĩ, ithurano ciao ciothe igatabanio mũthenya ũmwe tarĩki 14, mĩhang'o ĩrĩa ĩgucĩrĩirie andũ matanyihĩire 6,000 arĩa marenda tigiti wa kĩama gĩkĩ. And we are really asking our aspirants to have agents. Agents are the people who are going to make sure that and guarantee that this exercise will be free and fair. And even as a party, we have even offered to train some agents for them. Ciama ici ikĩharĩrĩria gũtabania ithurano ici, aikari a Kĩrĩnyaga arĩa nĩ amemba a kĩama kĩa Jubilee nĩ morĩtie kĩama gĩkĩ gĩtigĩrĩre ahũranĩri othe macemania kĩng'ang'a-inĩ matuithanio nĩ mũingĩ. Koguo kĩama kĩa Jubilee mũgĩka maũndũ mothe marĩa megiĩ nominations ingĩhoya cikorwo ciĩ fair, free and fair. Acio marabanga kuona mĩkawa-nĩ mamenye kamekwa kĩama kĩa Jubilee tondu Mwea na Kirinyaga yonde kwa nyunjumura ni decided kubenda mbere kura na tigiti wa Jubilee. Ithurano ici cia wamũrani ibataire gũkorwo ciĩkĩtwo no na ngucanio iria ingĩyumĩria igetherwo kĩhonia gũgĩkinyĩria tarĩki 22 mweri-inĩ ũyũ wa kana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ ũguo mangĩ nĩ wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Kim Kĩmiro ndũkĩgeithĩke. Rose Karimi wa Kĩhoti ndũkĩgeithĩke mũno na njĩra ngũgeithĩrie andũ a kũrĩa Kahawa na makĩria Ruiru. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Ben Njĩra-inĩ wĩ Karau, Peter Maina geithĩka mũno na Masejeri wĩ Naikuru. Njamba ya Beth, geithĩka mũno njamba ya Beth ndũranjĩra kũrĩa ũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki Purity Mwasi ũranjĩra wĩ Dandora na ndakuona ũrĩa ũraiga ũraiga ũgeithĩrio Aizo Gaceri ka mam na wa Maria wa Maĩ Mahiũ. Geithĩka inyuothe nĩ mwageithio nĩ Njoki Purity Mwasi. Kĩhika wa kĩrĩa getha mũno wĩ kũrĩa Watuka Kĩeni Nyĩrĩ na Watuka nĩ menyaga nĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Nderitu wa Ihũra. Mũndũ ũgwĩtwo Anointed Eunice Mwangi nĩ ndakuona wĩ kũndũ gwĩtagwo Turkey. Na ngorwo ndũrĩ Turkey ndũkahenie. Haya, Turkey nĩ nyendete timu ya mũbira ĩtagwo Besiktas. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Nyamaza geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo mwĩrori wa Steve wa Maragwa Ridge geithĩka mũno na mũndũ haranjĩrĩtwo Mwasi wa Mũgĩ na Koge wa Nyakahũra wĩ kũrĩa Iego geithania kũu mũno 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 na asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Reke thiĩ harĩa page ya Inooro TV, Facebook page ya Inooro TV nĩgetha hutie andũ maigana ũna nĩgetha onao makĩigue matambũrĩtwo ihenya ihenya. Na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Ngwambĩrĩria na mũndũ ũranjĩra etagwo, ha, Etagwo Brown Pinches kũrĩa Nanyuki mũico wa reli, geithĩka mũno. Kama wa ma speaker MC, geithĩka mũno. Ũranjĩra ndũnanjĩra kũrĩa ũrĩ. Wakĩirwo wa Mũrera MK, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mũrera Kimbo. Na Jakes Chege Gĩcimo, ũranjĩra wĩ Meru County. Philip Kamau wa Zima, ũranjĩra twĩ hamwe mũno na Kamukabi Plumbers, o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo James Kamanja, ũranjĩra ũrĩa kũndũ gwĩtagwo UK. Gĩcũrũ wa Raini, geithĩka. Joe Gacathi, geithĩka mũno. Ona nĩngakwĩra geithĩka mũno. Na mũndũ gwĩtwo Joe Modia, ona ndakuona. Na Blue Drops, ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Kamango Ndeia. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo David Msilva wĩ Mwĩki, na Alex Wanjo, ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo bũrũri wa Qatar. Vero Dixon wĩho, na Kweke Pius, ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Kenyatta Farm harĩa IBM, asante sana. Na ya mũico nĩ ya mũndũ wĩtwo Rose Njoroge na Maina wa Farm. Acio nĩo maratũrĩra kũgerera Facebook page itũ ya Inoro TV harĩa Facebook. Koguo gĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, nĩgetha nekengere Kamau kehutia andũ erĩ, nĩgetha Susan Favorite, geithĩka mũno. Na mũndũ ũranjĩra etagwo Hai Njoroge, good, God is good all the time. Nĩ Major Samuel wa Ng'ombe, kũrĩa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Kamau, hutia andũ erĩ nĩgetha tũcoke Ĩ na ngũthoma ĩno ya rĩrĩ ya hakimu ũrĩ wa gathirwo ati mũkenu. Nĩkĩ ningĩ? Arauga rũgano rũu nĩ disgusting na Rũrũ rwa mũkũrwe-inĩ? disturbing. Ĩni rũrũ rwa tũirĩtu kũruithio kũrĩa mũkũrwe-inĩ, maũndũ moru twatiganire namo mahĩtũke nĩ mahinda. Mwĩrĩ wa mũtumia nĩ very sensitive. Rĩu tũgũtũra ũkombo-inĩ wa ũndũire nginya rĩ, Njoroge? Atĩ nĩ ũndũire, atĩ anga mũgambo wa cũcũ wa guka, maũndũ mangĩ twakiumire twehereire ya ĩ. Ĩ ta rĩu no anga tũthiaga na tũcũng'wa twa gũikarĩra? Eh? Aca. No anga twĩhumbaga macuka? Aca, ona mũrengeti. Ĩ andũ a tene rĩ, no tũikare gĩtene? Nĩ ndingũri. Ta rĩu andũ arĩa, ta rĩu Agĩkũyũ arĩa marĩ bũrũri ũyũ mĩaka 300 mĩthiru rĩ, ĩ tondũ nĩ gwakĩrĩ andũ marĩ kuo rĩ mbere ya mũthũngũ rĩ, no tũhote gũikara ũguo maikaraga? No Igana tuikare kwa no igana. tuikare ũrĩa maikaraga tondũ marĩ mĩtugo mĩega, na ũhoro wa kũruithia atumia rĩ, nĩ wahĩtũkirwo nĩ mahinda. Nĩ mamũhĩtũke. Reke tũtige gũtukania kũruithia airĩtu atĩ nĩ ũndũire ũcio ti ũndũire. Nĩ mũndũ ũrathiaga ũka na ũndũ. Ningĩ tu mahinda modern. Tu mahinda mangĩ marĩa nĩ mahĩtũkire, nĩ mathirire. Wa mbere, Kamau, na nĩ wega Twĩ kuga ũtũũro haha ũngĩ. nĩ wega kuga haha, kũruithia mũirĩtu kana mũtumia nĩ kuna watho wa bũrũri wa Kenya na nĩ ũkuohwo. Ĩĩ, nĩ ũkuohwo, nĩ ũkuohwo. Koguo rĩu haki mwarĩ wa gathirwo ati mũkenu orona hanini rũcinĩ nĩ tondũ wa gĩko kĩu kĩna magigi na kĩratabanio kũrĩa mũkũrũ-inĩ, kaunti ya Nyĩrĩ. Na ngathĩti ĩgatarĩria wega nĩ gwata ndaĩ. Nĩ gwata ndaĩ mareka ũguo, tũirĩtu tũtiratũmwo nduka. Rũgano rũrũ rĩ oho na nĩ rwekĩtwo Inoro. Eh? Tũkĩmuramura ngathĩti tũgũtwarithania ng'ano icio cia nĩgetha mũndũ one the seriousness of the matter. No nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Thuo Mathenge. Ndageithĩka TND chair. Anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu tiga inyuĩ mũraiga atĩ ũhoro wa ciama cia ithurano cia wamũrani, we kĩama gĩake kĩa TND kĩigĩte 100 million shillings aside cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na fair nominations. Yes, milioni icio 100, rehe 10 gũkũ, rehe 10 nĩ ũndũ wa gũthiĩ live. Ĩni, hĩndĩ ya By the way, ĩni, nĩ ũndũ wa nominations gũthiĩ live Na rĩ, tuone ũrĩa irekwo. Ĩni, ndatuonaga 10 rĩu tũrute Yũke wĩra. gũkũ na tuone mĩcara. Oh yes, oh yes. Akĩrĩ hega. Niĩ ona ndikũhota gũthoma message ĩngĩ. Andũ aingĩ nĩ arakaru nĩ ũhoro ũcio wa mũkũrũ-inĩ. Gwata ndaĩ nĩ ya who are these people? Niĩ ndimoĩ. Thirikari nĩ moĩ? Ndimoĩ, tondũ he hĩndĩ marĩ na kĩbaũ harĩa rĩrĩ Ndumberi, tanakinya Ndumberi, harĩa Karũnga Ngũrũ, na nĩ kĩeheririo. Nĩ andũ mena hinya ũkĩra thirikari ya Kenya. Ũhoro wa kũruithia airĩtu, ndakwĩra Kamau rĩ, nĩ kuna kĩ? Watho. Nĩ kuna, it doesn't matter wĩũ. Nĩ kuna watho wa bũrũri na nĩ ũkuohwo. Niĩ ndĩreyũria kaĩ mena hinya atĩa ũkĩra thirikari. Anyway, tũgĩcokereria tũkũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ harĩa hothe. Mwĩroreri, karibu sana. Ah, okorwo kwa andũ me hinya ũkĩra thirikari.